kwambĩrĩria na gĩkĩ mũtumia wakwa nĩ aregire kũbanga ũciari nĩ ndendaga ciana igĩrĩ no rĩu aragĩa mwana oro mwaka I don't know kana nĩ possible okay no rĩu aragĩa mwana o mwaka ngeretie kwĩbanga ngaremwo na wĩra wakwa na afya ciothe ti njega rĩu ena nda ya mĩeri 5 ona ndarĩ anjĩra ndĩronire scan dustbin-inĩ ngĩcina takataka nĩ nogete biũ na rĩu ndĩraigua kũmũte rĩu aya reke njuge atĩrĩ bwana Gatonye maũndũ mothe mokaga na kĩrathimo gĩa kũiguithanĩria na please ndũgakĩmũte maũndũ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũiguithanĩria nĩ kuga mũthuri akĩenda ciana igĩrĩ mũtumia werĩ endaga ciana nyingĩ o ta iria Jehova angĩmũhe nĩ ũkũbatara mũthi gwĩ counselor tondũ ciana itigĩte yo na citirĩkĩmerio nĩ cigĩũkire mũthi gwĩ counselor nĩguo arie na mũtumia wa mwĩrĩ atĩrĩ ciana cigĩciarwo he maũndũ mũndũ ataraga na njuge tofauti ya hakiri cia mũthuri wa Ngai aciũmbĩte rĩ na cia mũtumia nĩ rĩrĩ athuri meragwo makoo makĩanalyze ũndũ agatara mbeca cio cia school fees kaimako ciake cia kũmũtwara high school ndĩrona mbeca ici ng'ombe ciakwa itingĩciara na cikinye hau analysis nimeka analysis ya logic ithu atumia rĩ analysis yo tũmĩka thutha na ti hĩndĩ ciothe no ndĩraiga na generally mũndũ angĩigua nĩ ndenda kaũndũ nĩ amba akaigua biũ reke ndĩgeke na ndinaiga atĩ maũndũ mothe tũrizonaga tũrĩ atumia meciragia mũno no ũngĩigua biũ nĩ kwenda mwana rĩ mũndũ aigaga agoka na ciake cinyanyũ cinganie kuma igũrũ and somehow it is true no rĩu rĩ ikaraithe mwarie gwĩra kũria atĩrĩrĩ nĩ hatuĩkire responsibility ya kũbanga ũciari no ya mũtumia exactly peke yake no menya hekĩte ũguo mũtumia nĩ akoragwo ena control nĩ amenyaga mwĩrĩ wake akamenya mwĩrĩ wake ũthiaga ona koguo he iria ĩtagwo natural methods na rĩu we amenyete ũguo na mũtumia nĩ abataire gũkorwo onoko rĩu gĩthiĩ ĩno ya contraceptives rĩ nĩ agĩthiĩ mathomithio wega ũhoro wa natural method tondũ either no ko mũtumia no ko ndeyũĩ kana agakorwo atĩrĩrĩ nĩ etigĩra gũthiĩ kũrũmĩrĩra njĩra ya contraception tondũ no ko nĩ iguĩte story akaigua icitira mũtwara wega koguo kĩrĩa mũngĩkamĩrĩra mũthuri waku rĩ nĩ gũthiĩ mũtarĩrio nĩguo mũtumia amenye mwĩrĩ wake ona angĩkorwo nĩ ekũ-differentiate okorwo nĩ mĩaka 2 kana 3 rĩ ũgakĩigua ahũthĩrwo nĩ maũndũ tondũ mũtumia nĩwe wĩna in control mũthuri ndangĩhota gũ-control kĩrĩa ĩyo mũtumia nĩwe ũmenyaga let me say mũtumia nĩwe ũmenyaga mwĩrĩ wake hĩndĩ ĩrĩa ũrarekereria itumbĩ na koguo nĩ wongira mũthuri ndangimana kuuga aige ũhiana ta ũrarekereria itumbĩ na kũu koguo rĩ ũhiana itumbĩ mũtumia nĩwe ũmenyaga mwĩrĩ wake na nĩ wongira mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ aca koguo rĩ at the end of the day othe nĩ megũikara nĩguo mamenye ũrĩa mekũhota gũ-control otherwise mũthuri rĩ no akoragwo arathiĩ ũkũguo agekora na mwana koguo nĩ ku-understandaga Bwana Gatonye nĩ ngwĩtĩkia no gutigana koigana atĩ no mũtumia ũngĩ control kũu nĩ twaimire sans nĩ atũteithirie mũthuri akĩigua nĩ ahatĩrĩirio mũno rĩ nĩ mathiĩ tubal ligation ĩno ya mũthuri ĩno permanent tubal ligation ya mũtumia nĩ mathiaga tubal ligation nĩ vasectomy tubal ligation ya atumia nĩ mathiaga vasectomy na mũthuri angĩ akinya handũ igua ndikwenda gũte mũciĩ ndikwenda mwana ũngĩ rĩ ndangĩthiĩ vasectomy ĩni no vasectomy rĩ nĩ very permanent reke njuge atĩrĩ Bwana Gatonye ndĩrĩ ũndũ ĩngigagia ũreka nĩ atĩ nĩ permanent ndũkaheo mwana tondũ reversal ya vasectomy rĩ not ya tubal ligation chances nĩ almost 1% gũcoka ũkanaheo mwana na rĩu tondũ na ciana njiganu rĩ handũ hogĩte mũciĩ rĩ na ciana cigagwĩta baba rĩ ũgathiĩ handũ hangĩ wanjie na pĩ rĩ nĩ ona ngĩthiĩ hangĩ kwanjio na pĩ no guoi ũngĩkĩigua nĩ akinya hau rĩ nĩtũgũtinio mĩkiha ona mũtumia tubal ligation no mũkiha atinagio
No mahũthĩre ici nacho ici ingĩ system ici ingĩ. Unawazio ni unpredictable. Nĩ mũthuri tarĩngĩ. No nĩ gwĩkona na ingĩ. Ta ya coil. Nĩ kũrokire ndawa ya pill ya kũmeria ya thuri. Nĩguo no Bwana Gatonye gũtirĩ mũthuri ũkameria pill East Africa in the near future. Ndikuona na mũthuri ũraiga atĩ ũmũthĩ nĩ meririe ga pill. Oso tucoke tumenye atĩ maũndũ mangĩ ũiguage rĩu drone. Atĩ na thuri kũruta hips. Maruta hips. Nĩgũkorwo na side effect tondũ it's hormonal. Kĩndũ gĩothe kĩrĩa interfere na hormones. Na hiyo na rĩmwe atumia makĩaga gũthiĩ maũndũ maya rĩ nĩ tondũ ndawa ici rĩmwe nĩ interfere na hormones. Cikana side effect. Eva nĩ kũrĩ indo safe. Ta coil kana hiya gĩthiarie na ndagĩtarĩ wake akĩmenywo athimwo blood pressure agĩthimwo maũndũ mothe ego mwĩrĩ waku no ũkue no na ndatũrĩte kana mũtumia akĩanagĩrie geka atĩa ikamũthũkĩra mwĩrĩ tondũ atumia amwe makomageretie ũkona makũgĩa na mathĩna no gũtingĩaga solution na kuongĩre ikinya ya mũico nĩ mũthuri agĩthi vasectomy rĩ marũgamie kĩhiko rĩ nĩ gũtirĩ ũndũ ĩkũgiria in the first place vasectomy gũtirĩ kĩndũ ĩgiragia. Okay. It's in the mind haha Bwana Gatonye. Kũgũthĩnjwo toko wega. Ona mũtumia no egũgĩthĩnjwo. Nĩgĩa permanent. Eme na solution ni. Okay, sawa. Gũthĩnjwo ti kwega nĩkĩ Bwana Gatonye. Kahiũ rĩ. Na ndinaiga mathiĩ niĩ ndinaiga athuri mathiĩ vasectomy. Kana matigathiĩ. No ũrĩa mũndũ akĩanaga options. Yo kwende ithio nĩ athũngũ. Hey, maũndũ mamwe tarĩ African. We are African. Africa is our business. Okay. Mũndũ no amake. Comment reserve. Mũthuri ũcio nĩ ari na mũtumia wake. Gũthĩnjwo sa. Bwana Gatonye ndũngĩthiĩ vasectomy. Acha. Ona nĩ ndingĩthiĩ. Ndingĩthiĩ. Gũkũ korwo andũ na gũkũ no rĩmwe nĩ ũrathiĩ ũgathiĩ garage ũgekora nĩ watemwo kara ũkaigua rĩmwe nĩ waringwo kĩara nĩ gĩatura na icio nĩ by mistake ũcoke rĩu wĩtware handũ ndingĩtwara na mũthuri na hau joko ndagũthi vasectomy ndũkanyite views icio seriously icio nĩ citũ these are personal opinions disclaimer nĩ agĩkorwo no thiĩ no nyitanĩrwo njoho moko na magũrũ ũkowe mũgonio ndũngĩigua guo na ingĩigua nĩ ndĩratwarwo kaba memerekagĩria Uganda ũngĩigua na nĩ ndĩrathire Uganda kaba mekuma Uganda so twamera methe options makĩiguanĩre na tũthiĩ na mbere na SMSs niĩ njĩtaga mũthuri wakwa tũrĩtwa twega ndĩmwĩtaga sweetheart nowe anjĩtaga rĩtwa rĩakwa ũndũ ũcio niĩ ndũngenagia nĩ ndĩmwĩraga akanjĩra we akenaga akĩnjĩta wa itherero agacoka akoiga it's not romantic no aroiga we ũguo nĩguo endaga kũnjĩta na ndangĩnjĩta marĩtwa mau sweet ona thimũ-inĩ anĩcĩvĩte o wa itherero kaĩ aconokaga kũnyonia wendo kĩnjuge atĩrĩrĩ andũ rĩrĩ atumia nĩ mendete gwĩtwo tũrĩtwa twega no kĩhiko gĩtingĩgĩthira atĩ tondũ ndũretwo rĩtwa rĩega tondũ kĩrĩa the most important nĩ ku understand nature ya mũndũ he andũ matahotaga nĩ ũndũ ũrĩa makũrĩte rĩ for example no korwo akũrĩte atekũigua gĩtwo any name oko kwanja no menya rĩu he amwe metagwo boy na gĩcagi ũguo na rĩu gĩkarĩ rĩega mũno atĩ rĩu gĩtwo boy no rĩu rĩ akũrĩtwo gĩtwo for example Kamau na ndoĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩtana na no korwo agĩkũdate agwĩtaga o ũguo itherero na akaigua agĩkena mũno the thing is rĩ kĩndũ kĩa mbere we gwĩciria ũmbĩtwo na kĩndũ gĩtagwo language of love ya marĩtwa kana kũigua ciugo cia affirmation tondũ he kĩndũ gĩtagwo thĩinĩ wa lugha cia wendo ciugo cia gũgwĩkĩra kũigua nĩ wendekete mũno rĩu rĩ we ũkoragwo yaku ĩyo na ĩko ĩyo nĩyo yaku rĩ that means ũmwĩtaga ũguo tondũ nĩ so natural rĩu mũtikamenane kĩhiko-inĩ ngwĩre titho nĩ araigua ĩyo nĩ ũrĩa ahiana na angĩkorwo we ndatĩte aragwĩtania ũguo agagwĩta thĩ wa itherero oka noko agĩgwĩta wa itherero he ũrĩa agucagia ciugo ũkaigua nĩ mahena wendo hau ũguo na rĩu rĩ process yũkaga atĩrĩrĩ o ũrĩa mũrarĩrĩria rĩ no atarũ rĩmwe mũkĩte tarũ he andũ twarĩ seminar tũkĩanjire kwaria ũhoro wa andũ mendaga gwĩtwo atĩa na hĩndĩ ĩyo rĩu nĩo athuri ingĩ waiguaga
makĩhingũka ũkaigua atĩrĩrĩ mũtumia akaiga nyendaga gwĩtuona nake mũthuri ũkaigua nĩ eciria ũkaigua ũmwĩga atĩ nĩ anjĩtage tu John o wega athuri aingĩ matiarĩ na marĩtwa no angĩ nĩ megwĩtĩkĩra gwĩtwo ũguo koguo mũngĩ agree kana mũthiĩ rĩmwe semina rĩrĩa twetara semina mũke nĩguo mũthuri ũyũ ahote rĩrĩ kuma thĩinĩ wa karima kau akoragwo tondũ athuri aingĩ nĩ makoragwo thĩinĩ wa tũrima tũu makaremwo kũgweta ciugo icio njega reke njuge ũndũ ũmwe mũtumia ũyũ areciria sweet atĩ tondũ rĩu rĩrĩ kĩhana cukari nĩrĩo rĩega nĩrĩo rĩna cama gwĩtwo na mũthuri ũyũ nĩ aramwĩra wega mũno kwanja niĩ ngenaga mũno ngĩgwĩta Waitherero angĩkorwo nĩguo angĩkorwo nĩ he karĩtwa rĩngĩ wĩtaga mũndũ ũkaigua karĩtwa kau nĩ kwende no kwa tũirendete rĩtwa rĩrĩ Waitherero rĩu nĩ wamwĩra rĩu tigana rĩtwa rĩrĩ Waitherero wendete nyambia kũnjĩtanga thwiti marĩtwa itararirĩti namo bona Gatonya kwĩna influence nene yũkĩte tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa twĩthikagĩrĩria na tũkaigua na tũkona na hihi mũndũ akaigua andũ metanaga bae na babe na nĩ to njũru ũguo kwenda gwĩtwo bae na babe na ũkaigua we as a person ona influence on he handũ gagũkua nĩ ũngĩenda na kũigua ũgĩtwo karĩtwa ta kau nĩ kangĩgwaka nĩngiuga atĩrĩrĩ sincerely speaking angĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ agatũigua mbere ya andũ nĩ akĩmwĩtaga Waitherero no magĩthi makĩrĩ rĩrĩ nĩ akĩmwĩtaga karĩtwa kau mũtumia ũyũ angĩenda gwĩtwo tondũ nĩ gegũtũma ngoro yake igue yagĩa na ũrugarĩ kaũndũ so simple mũthuri akenete ũtuĩka handlainer tondũ rĩu atuĩka handlainer ya marĩtwa-rĩ ndegwaka mũciĩ na mũciĩ wakagwo nĩ kũiguithanĩria njĩtaga Waitherero hĩndĩ ciothe no ningĩ niĩ rĩrĩa twĩniĩ nawe-rĩ ndagwĩta sweet no njĩtaga karĩtwa karĩa nyendaga nĩ hau nĩho hagaya tondũ ĩyo nĩyo hitho ya mũtumia ũyũ ya kũigua ngoro yake agĩa na ũrugarĩ he mũthuri wake agagĩtuĩka handlainer yake ĩni it's not so much to give it isn't anyway no menya kwanjĩrĩria nĩ ta rĩu ta ũkĩte kuma Gatonyo ũmũthĩ ũkaiga ũrenda gwĩtwo rich kana wealthy rĩu ũkarega rĩtwa rĩrĩa rĩngĩ njuge atĩ nĩ ga process na ti ũru gwĩtana ũguo tondũ angĩkorwo rĩtwa rĩu nĩ ũgũcenjia rĩthondeke mũciĩ waku-rĩ ndũmwĩte ũtegũgĩkua tondũ nĩ wamwĩta sweet na nĩ gũkũgĩa gĩkeno kĩingaingĩ ũkugĩrwo irio iria wendaga thĩna nĩ atĩ hihi mũthuri no ũkorwo nake rĩtwa rĩu nĩrĩo aiguaga nĩ amwĩtage ona mbere ya nĩatarĩrie rĩrĩ nĩ amũtarĩrie wega no korwo ndarĩ amwĩra amũtarĩrie wega akĩmwĩta ũguo nĩ aigua akenete tondũ he ũndũ ningĩ mũngĩ complicate maũndũ angĩkorwo nĩ agũtarĩria atĩ nĩ akwendete-rĩ na nĩ akwĩra nĩ akwendete tondũ nĩ kĩrĩa kĩa bata mũno number 1 marĩtwa nĩ mega no ke mũndũ ũcio waku okorwo nĩ mũthuri kana mũtumia amenyage atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũmwendete na rĩu no oke angiuga atĩ Waitherero nĩ ngwendete mũno kiugo kĩu kĩna power mũno gũkĩra rĩrĩ ona sweet ĩyo no wĩtwo sweet plastic anyway ndakwĩra KRA nĩ marakwĩra wĩbange na mũno makĩria ũrĩhe igoti angĩkorwo ndũkĩrĩhĩte kana file returns na wĩke ũguo mbere ya mweri 30 June mwaka ũyũ mweri ũyũ tũragĩthiĩ angĩkorwo no ũkorwo na gathĩna kegiĩ mĩrĩhĩre ya magoti no waranĩre na KRA na email nĩ callcenter@kra.go.ke gĩũka nĩ ngũkũnengereria namba yao ya thimũ ririkane tatu haha watũkorwo wĩ mũhotani o thutha wa ndagĩka 30 tũthiĩte ũririkane ũcagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka wacicagũra ndagĩka 30 igĩthira mageka draw namba ciaku ikarorwo kana nĩciaringana na iria ciuma thĩinĩ wa draw cingĩringana kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita 3,000 na tondũ thaka na ciringi 10 tuga ciringi kuma 10 no nĩ kuga atĩ ciringi ciaku kuma icio 10 no ituĩke 30,000 thutha ndagĩka 30 10 nĩguo ũrĩkagia thĩinĩ wa M-Pesa na paybill number nĩ 150 tũgathiĩ nawe na SMS nĩ tũbangĩte gwĩka ũhiki na nĩ tũrathiĩte mũciĩ gũkĩmenyana na gũkĩrwo mũtaratara nĩgetha tũcoke tũheo ũhiki mwanake ndarĩ wĩra na ti andũ mehotete mũno nĩ marageretie gũkĩaria no athuri a gwitũ magĩkĩrega nake ithe nĩ wa kĩongo kĩhiũ akiuga moime mathiĩ na magĩthiĩ rĩu baba nake nĩ aroigire kũu ndikanahike onarĩ niĩ nĩ nyendete mwanake ũyũ mwanake nĩ tũronanire aranjĩra nĩ anyendete na aroiga rĩu wega nĩ tũikaranie tũgacoka kũrĩ aciari akwa ndĩ na ihu rĩu tondũ nĩ magĩũka manjĩtia kĩrĩta angĩona rĩ mwanake aramwĩra ũkatũhikanie tũikaranie ndathiĩ twacoka nawe kũu wĩ mũritũ afanyo atĩ ũndũ ũngĩ akarega
ana ngiuga atiriri tiga gwika uguo ingiuga atiriri angĩkorwo nĩ kĩhiko mũrendaga gwĩka-rĩ ambai mũgĩthi civil no civil mũndũ ndakĩoyagio kana nĩ ũracĩtie tondũ sincerely andũ nĩ marageretie na mbona Gatonye hena gathĩna harĩa aciari maroaga mwanake na famĩlĩ ĩrĩa imĩte kana ona mũirĩtu famĩlĩ ĩrĩa imĩte mbeca iria nacio andũ nĩ mamenye mbeca nĩ gwethwo ciĩthagwo na irathimo cia Ngai nĩ ikũraga andũ ona ũkũrũ-inĩ koguo mwanake ũcio mũraigi no mũthĩ ũcio tokohio na no kanyitĩra famĩlĩ ĩyo tondũ irathimo cia Ngai citikoragwo cina mĩhaka na citiandĩkĩtwo na rĩtwa rĩa family ati giki nikio kirumi gĩa thĩna so ikiuga atiriri thi gwa civil ona tiga gwĩtĩkia kũingĩra ũguo box mwĩre nĩ tũthi civil tukĩiguithanirie na tũtuo legal magĩtĩkĩra no atĩ nĩ makĩhikania agĩũkia kĩrĩa ciĩria atĩrĩ to njĩra ĩrĩa ndĩrethire nĩ mũramĩregire na mwanake ũyũ nĩ ndĩmwendete ithuĩ tũrekire atĩa nĩ tũranyitithanirio ina civil way kuma hau-rĩ nĩ magagĩũka kũmona makĩrathimwo makĩmwegeterere tondũ ithuĩ rĩu nĩ tũrathire civil na nĩ tũrathaithire irathimo cianyu nĩ mũraregire tondũ wa mbia rĩu rĩa tũkarathimwo nĩ tũgeka atĩa nĩ tũgwagĩũka simple ndũke kũingĩra box o ũguo koguo ũguo na ithe aroiga kũu ndoiga ndũkanahike hairumi kiugo kĩa Ngai kiuga kwĩ irumi itanyitaga ĩtagwo na gĩthũngũ a cast causeless no mwaka kĩrumi gĩkorwo kĩna foundation na mũthingi nĩguo gĩkanyita atĩ mũthingi ona igũrũ nĩ gĩkuoneka kĩrumi gĩkĩ kiuma na raiti ya kũrekererio icio ingĩ imwe-rĩ nĩ irio na cithia kiugo kĩa Ngai kiuga cithia ta rũhuho cikombũka na rũhuho koguo kĩu nĩ kĩa rũhuho tondũ gũtirĩ ũndũ mũũru mwanake ekĩte sawa mwanake thaa ici ũguo korwo nĩ ũraigua kameme oya mũndũ twara gwa civil tigo a civil nĩ civil code nĩ kũrĩa civil Ngane wa civil nĩ kwa AG ũthiĩ kũu kwa AG ikia mũndũ na at the same time no maheane time tondũ rĩmwe marakara mau moka hau instant mũndũ akaigua nĩ arakaire na ciari tigai kũgeragĩra maũndũ mangĩ these are normal things ihapenaga thĩinĩ wa rũracio ũkaigua rĩmwe athuri nĩ matekire very hard stance rĩu ũngĩtĩka maũndũ mothe personal atuĩka matake personal ona ũkoraga kwaritũha rimwe mũndũ nĩ acoka ũkaigua atĩrĩ he mũthuri ũmwe ũngĩrora thĩinĩ wa athuri acio othe ũngĩthiĩ warie nao ũigue nĩ agũtetera mwena ũrĩa no rĩu mona nĩ arakara mũkariganĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ici nĩ generation mwatiga cina ironda gwĩciria mũthuri wao nĩ arĩa kũhiũhĩrwo nĩ ithe wao mũthuri wakwa atarĩ mũrakaru nĩ mũndũ mwega mũndũ funny mũndũ wĩ mũkeni mũndũ ũtũmaga theke no reke arakare ambie kũnegena ti mũrakari maingĩ no arakara anegenaga agathithina akaremwo nginya kũhihia akahana ta mũndũ ũgũkua arakaraga nginya mũgambo ũkaremwo kuma mũthenya wa iyo anegenire akienda kũgwa nginya agĩikara thĩ tĩri-inĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ no ateithĩke no ũcio rĩ nginya mũgambo nĩ ũregaga kuma rĩu mũgambo ũkora emotions cikoverride hormones arakaria kĩigua nĩ akũgwa agĩikarĩra tĩri no drama nĩgetha aca ti drama nĩ reaction ya mwĩrĩ ũcio nĩ mũndũ ũronania atĩrĩrĩ ena issue ũnamenya he ĩrĩa wĩtagwo anger issues mũndũ wĩna marakara na wahota kuuga atĩ nĩ mũhoreru na ndakorwo na marakara no arakara that means marakara macio me thĩinĩ wake na koguo nĩ maumagĩra na andũ acio nĩ marakara nginya no meke ngero kĩndũ kĩa mbere wĩna mũndũ ta ũcio rĩ he kĩndũ gĩtagwo nona kĩndũ gĩtagwo touch kũhutia mũndũ ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona nĩ anjĩra kũrakara rĩ number 1 ona ũngĩmũigĩra guoko ũguo ũkamũhoreria ũkamwĩra mũthuri wakwa relax he kĩndũ gĩthiaga ũkaigua mũndũ ũcio nĩ a relax ũndũ wake no mwaka wĩyũrie ta mũtumia angĩkorwo he kĩndũ ugaga no menya he andũ macongaige ĩtagwo gũcongoira ũkona no ũkorwo nĩ aramenya atĩrĩrĩ ngũthiĩ ngĩmũthecaga akinye level ĩno we angĩkorwo mũtumia nĩ ũrona mũthuri ũyũ nĩ akinya level icio rĩ ndũmenye kaũndũ kau wĩkaga ũtige gwĩka ũndũ wa gatatũ nĩ mũthuri pia nĩ wega kũmũhoera tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ecclesiastes ati marakara me thĩinĩ wa mũndũ tarĩ mũũgĩ in fact kiuga na gĩthũngũ kiuga anger lies in the bosom of a fool thĩinĩ wa mũndũ tarĩ mũũgĩ kana ntakĩrimũ koguo rĩ no mwaka rĩrĩ ũhoe Ngai tondũ andũ aingĩ menjera nĩ ũndũ wa marakara marakara nĩ matũmaga mũndũ ta rĩu ta imagine mũthuri mũgima aikarĩte tĩri-inĩ
na no kore ari mutheru akaraka nginya gaikara tiri-ini ataiguite ne kogwa koguo ri ni wega no rathikiriria giko wina marakata macio ri uhoe Ngai akuheri marakata macio tondu ni andu ingi muno ma no matware mundu to na kugia na high blood pressure koguo nikio ndaiga mutumia ni wega nayo hoere muthuri waku no umenye trigger ciake kiria kimurakaragia uguo o avoid kiundu kiria ndakongeciria aya ti aria wiguaga ni ta makugutha na kana macina nyumba kana makigera ngero hena gitumi kia mutumia gukorwo woredi ati riu no marakana ma ni level icio uria guguthimbo na gatonya ri mundu wega wake ndamuhuraga arakara ni ageragia gwi contain na guo ni adrenaline heicaga muno ni adrenaline igatuma kinya adrenaline kiondu kiria mundu igua tahiukirwo ngoro ukaigua tongiurogia na hinya wa kuga kana wa kurwa muthuru ni gwi contain gadageke maundu macio meri koguo akaruta marakara make muno na kwaria ekwenda athie counseling ya anger management niguo namenywa atiriri niki kiatrigire marakara matrigagwo niki maimire ha niki kire rimwe gatene gigituma tondu agirwo ni gutoro back to the history niguo amenye kiatire ni a counselor niki kiare departure point yake ya gutuika normal a chemical balance negatuika so abnormal niki yeimire ha kuma ho niguo hote kwaririo na hote guthie through a healing process we uyu ni ti arakara igwa ne kogo aikarira tiri ta imagine mo ni kwaria mwigicagi mundu mutheru athi tauni ate nikiire tiri pai. You know that's serious. Manyo andu acio mathia ukaigua ngoro ni uria tugaga iko ngoro ni atuga. Ni tuthaga ona mikiha mikiha yo ri mundu ucio ndio ari mo ni kwaria ri he kundu kurokire na ku thiini. Riu ukaigua mundu ucio ni agia pressure ingimweheria thino. Koguo mundu ndakaiga ona ndugetie na marakara ati we ni ndi murakari muno. Iti nduganetie na macio marakara no makurehere gikuo. Getekanya na new pastors thank you KRA o rigi irakuririkania uri heigoti na wivage gukofa returns na maundu maria mothe mengemanya na magoti na urikie maundu maya mothe mbere ya mweri 30 mweri-ini wa June ungienda kumakinya na njira ya Facebook uthie wethe Kenya Revenue Authority Twitter ni KRA na no uthie nginya Instagram na baya thimo ni 0711 099 349 turikie na kiuria giki pastors akoiga mwanake witu uria turehokete biu na mundu uria turacuthitie arokire aratwira twina ithe atenegi we are devastated twina anake eri tu ucio ungi eri hub ni anyuire ndawa riu uyu niwe turehokete nake ni wakeigua aroiga tumwitikire ogwa hana na aroiga pole na aroiga agikorwo ni atuconora muno tumureke athie na ndagatuthumbura ringi riu ithe nyumba ni cukari na shock twike atia pastors kiuria kio ni kiuria kiritu muciari wothe witigiraga gutikana kinye hindi agagira handu ta hau ta muciari muciari wothe ni angihoya gutikana kinye muthenya ta ucio ati ndakana heo ndeto teo no tondu ni muhetwo ri ni nguga undu umwe anja ya mwisho ena Jehova Ngai niwe wina the last answer yes no amure ningi no guo niguo atuite no nie de muciari hau no ingihingira kuria na kunyua njire Ngai tondu ni ugarwaga makumbiri ona ma mwehererie ni umarugamagia na ni ugarwaga kinya ngoro ya muthamakire ona umugarure Jehova kwandu hangikinya tondu bona gatonya mundu ena miaka ya gwituira itua na ndungihuga mundu ati tondu atiga gutuika uria atuite itua tondu na guo ni itua atuite no ni kuri Ngai uria ugarwaga ngoro cia andu ni ingicaria mundu akuhinga na kuhoya nake thie ndehinge na hoe na ndigatige kinye ndia Ngai akanjikurukira he mbari imwe cietagwo cia Jehova na hindi no ahana utige kumuingata muonie mukuhiririe mumuonie wendo na mumwire we are praying for you Number 3 agetekira none counselor hihi wina intelligence ya understand kinyohoro wa mwiri ni amwe mathia makega I was wired like a woman icio ni stories yao mundu kumuhe facts on the ground akamotire handu Ngai obire akobire na mahetia ahoya gikone agetikira guthi counseling that would be in order koguo muri aciarire wewe mutumie tondu endaigua we ukiririe ri thiohe na muthuri waku mumererie na mwethe support challenge ya ndeto teno bwana gatonye ri ti mundu othe ungikwe support tondu ci ni ndeto cia thoni ni hinya na guthi kwira andu anyu ati kimwana gekwa kigire ningi koguo ingiuga cario na kana ta ndungata ya Ngai kana counselor
ũngĩkorwo a support system kĩnda gĩkĩ gwĩkũritũ kagĩa na andũ mũngĩhũrĩa thimũ mũkaiga nĩ tũremirwo nĩ gũkoma nĩ hĩndĩ mũramabatara na mũhoe Ngai na ona inyuĩ muone counselor nĩguo mũtikagĩa na depression. Sure, ngethekania nawe pastor ũyũ nĩ ũndũ mũritũ mũno no igua rarĩ mwĩhoko wao tondũ ũcio ũngĩ nake nĩ akinyuire ndawa rĩu mareonaga ũyũ nĩwe ngũcia nĩ mũndũ ũkĩrũgamĩte wega mawĩra-inĩ career whatever harĩa itananyita nĩ rĩrĩ mwanake ũyũ aroigire tũmwĩtĩkĩre ũguo hana na aratwĩra sorry ũguo nĩguo hana accept me mũnjĩtĩkĩre ũguo hana no aracoka aroiga mũngĩigua nĩ ndamũconora mũno niĩ nĩ nguma na ndikamũthumbũra rĩngĩ so hakwa accept kenjuge atĩrĩrĩ no menya na mũndũ agĩũka mwĩre niĩ ndĩ mũici kana niĩ ngoragwo ndĩ mũragani no menya ndũngĩrega uge aca nĩ ndarega ndũngĩrega na ĩyo nĩyo ĩkoragwo solution ya maũndũ marĩa maingĩ kwamba ku accept ũndũ ũrĩa ũhiana mũndũ nĩ ĩtĩkĩrai ũguo nĩguo hana ũguo nĩguo areciria tondũ onawe ũngĩthiĩ mbere ya Ngai ũkĩregaga ũndũ ndũngĩhota kũhoya tondũ wamba waĩtĩkĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ena kawathe koguo hĩndĩ waturia maru rĩ ũkĩra Ngai mũndũ ũyũ rĩ we meciria nĩ wega atĩrĩrĩ ma nĩguo areka no rĩu step ĩyo ĩngĩ nĩ akuga atĩrĩrĩ what do we do mũndũ nĩtwekĩra ũguo gwĩtĩkĩra ti kuga atĩrĩrĩ nĩ mwoiga atĩrĩ now we are supporting you tondũ mũndũ tuge for example agĩkorwo akiuga niĩ ndĩ mũici na ndĩ mũraganire ndũngiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũragũsupport piũ atĩ rĩu we ũkaiyaga we ũkoragana aca nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtingĩ accept ũndũ ta ũyũ tũtingĩ accept behavior ĩno yaku ti acceptable kũrĩ ithuĩ wĩ mwana witũ no kĩrĩa tũgwĩka ithuĩ rĩ nĩ tũkũhoya at the same time rĩ he handũ mũndũ iga atĩrĩrĩ no menya ona he mũndũ igua atĩrĩrĩ for example mũndũ nĩ mũici nyokaga mũciĩ na akaiya no ũkaigua mũndũ ndũngĩenda gũikara nake tondũ twanona andũ makĩũragwo nĩ ũndũ mwana wao nĩ iyaga angĩkorwo ũkũmweherera ambehere athiĩ akorwo handũ hangĩ rĩ nĩ wega rĩ it would be better nĩguo nawe ũkorwo na thayũ no korwo na kahinda ga gũcarania gwethana na Ngai tondũ rĩmwe andũ aya kũgarũra meciria mao makorwo maritũ ũndũ wa kerĩ nĩ athiaga atĩrĩrĩ no mũhaka ona inyuĩ mwĩũrie he kĩũria mũndũ endaga kwĩũria ita mũciari mwanake ũmwe rehab ũngĩ nĩ ingĩra mwena ũyũ ũngĩ what is it tondũ wĩta mũciari he andũ ũgĩturia maru wambe ũgete no kũhe andũ twahĩtirie can we repent tondũ anake aingĩ arĩa marathiĩ into homosexuality marathiĩ ũgakora mena hena relationship itarĩ njega na ithe na no ũkorwo ti njega nĩ ũndũ wa maheni manakũu njokerwo ndwendetwo kana ũrĩa ũmba wakorwo nĩ mahĩtanagia mũno rĩu mũndũ we athiĩ college rĩ agatũngana na mũndũ wenda kũmuonia wendo ta ithe mũndũ ũcio akorwo ka weakness kau gakahũthĩrwo koguo nĩ wega ta mũciari ona inyuĩ mũrore muge atĩrĩrĩ nĩ hatũngĩthiĩ mbere ya Ngai tuge atĩrĩrĩ maha nĩ twahĩtirie twĩta aciari twahoya kuoherwo from that moment mwanjirie kuhoera mwana ũyũ tũgũkinyia hau na ithe tũgakĩmwendithia kũhona kwa naihenya no igua ithe rĩu nyũmba akomete ena cukari nĩ ũkwambatĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩiguĩte mwanake waku ũrĩa ũrehokete nĩguo gwagĩtuĩka tũgakĩmũhoera akĩhone na ihenya reke tũke nĩgetha tũrĩkie thengi nĩ ũndũ wa SMS na ũririkane tatua tatu ũrĩa ĩreka aya nĩ menda gũgũtua mũhotani o thutha wa ndagĩka 30 nĩguo mekaga draw ũrabatara gũcagũra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka wacagũra namba icio eterera ndagĩka icio thate wone kana nĩ ikũringana cingĩringana kĩrĩa wĩigĩrĩire gĩkahũrwo maita ngiri ithatũ nĩ kuga ciringi ciaku 10 no ituĩke ciringi ngiri 30 thutha wa ndagĩka 30 na tatua tatu thaka na ciringi kuma 10 ũrekĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 ndũreke tuge ũhoro pastor reke twambĩrĩrie na Pastor Julius njuge Ngai amũrathime mũno na Friday no twena kesha kũrĩa Shelter of Love Church kuma thaa 4 up to morning kwa hivyo karibuni sana kesha igakorwo powerful. Asante sana Pastor Jane. Ngai amũrathime na makĩria ya ũguo aciari ingĩmũthaitha ithuothe tũhe ciana citũ time nĩguo tũgamaheaga time na watua gũikara na mwana amba weherie thimũ tondũ kuona mwana ageria kwaria nyina nĩ gũchat give them time ugakoragwo wiho kiuria gĩuduĩka tũgagĩcokia next time he mũthuri kwandĩkĩte message na nĩ mateta akoiga atumia matũraga ikombe maigĩte atĩ nĩ cia ndiro atĩ anga nĩ cia ageni
mukarĩagĩra thani njarĩku thani ĩragũtema rũrĩmĩ no kwĩna thani njega akaugũ aca thiĩ mũciruti atumia tuĩka mũgeni gũtirĩ we wĩende na nĩkuo njugaga amba we wĩ mũtumia iga nyũmba yaku tarĩ o ageni mahe gĩtĩo kĩu ĩgĩa na twĩrĩ tũtatũ tũtegũĩkua no rĩgai tũthani tũu na tũkombe kageni arĩa gaka nĩ kaũndũ gakoragwo gwitũ gĩkũyũ-inĩ mũno thani cia ndigoo tiumaga in fact mũndũ athiaga ona tarĩ kũndũ tarĩ museum ũkahingũra ũgaciona ũgacoka ũgacihinga no cia kuonwo na ikombe no anjuge atĩrĩrĩ ona we mũthuri-rĩ nyũmba ĩyo nĩ yaku to mwaka wĩtigĩre ũthiĩ woe gĩkombe ũigĩre metha ngũnyua na gĩkĩ he rĩmwe inegene rĩrĩ wahota ũgũtũra njera atĩ ndũngĩoya gĩkombe ũnyue mũndũ ameka suggestion nyina wa ng'ania ũmũthĩ tũtikĩnyuĩre tũkombe tũrĩa mũranyuĩra ikombe ihana cia njera suggestion ĩni na gatũthani tũtũ ndũgĩtũihuga na ithuĩ tũigue irio ciaku ciagĩa mũrĩo makĩria na ndeto ĩyo ĩkinyĩre nyina wa gatonye ikombe icarĩkagĩre ndiro tũcietereire ageni koguo kiuria kiugo kĩa bwana gatonye actually no it happens by the mĩciĩ mĩingĩ mũno na atumia nĩ ega tondũ wa rĩrĩ na menya makĩiga ũguo rĩ that means nĩ magĩa na hope atĩ mũgeni ũcio nenda gũtritwo wega no rĩu makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo every day we nĩwe ũbataire gũkorwo ũkĩyenda o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ by the way niĩ ndirĩ kĩndũ kĩa mũgeni nĩ ndĩ indo njega cia mũgeni no ithuĩ nĩ ithuĩ ageni ũguo nĩguo kwagĩrĩire no ngwĩciria Africans mombĩtwo kana culture itũ ya gũkorwo twĩ hospitable na kwa kwĩyenda nĩ colonization atĩ mũgeni nĩ wa bata mũno nĩguo kĩo igua nginya mũgeni nĩ rũĩ no oka gũthĩnjwo ngũkũ na inyuĩ mũtikĩrĩa ngũkũ no mũgeni oka nĩ gũgĩthĩnjwo anyway na ikio ndoiga Africa tondu nginya muthuri ndoigaga ati mugeni anje mwenyeji apone niguo ati mugeni oka noguo mwenyeji akuhona no ngwiciria nĩ atumia othe agreed ndomire nĩ atumia ingĩ nĩke makinyire sawa tokinya hau thengio muno pastors asante na mugeni na muthenya mwega aya tugĩũka twĩke draw